ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũkalania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ akauga Jenga, I identify with what your visitor is saying. I went through the same issue. Mine was an emergency. I can't describe the mental torture. I happened to have gone out of the country to visit and to stay there and had to stay there for almost 1 year. I thank God that I got well. Yes, mental stability is very important. This is so encouraging, especially to the sick and hopeless. Good job. Asante sana. Usiogi akauga, hi Mike, thank you very much for such a show and for the gentleman to open up and talk to us about him. I'm seated here with my wife who is sick, and you can tell the glow on her face. Ni mwihoko. Wow. Mwihoko. Tani kuri Ngai wa ihinda ringi Ngai ukuhota gukiria hari uri. Taru twacoka he kiuria tukuritio kia brain tumor. Mwakwenda kumenya the telltale signs cia brain tumor na kio cio ngerauga na mwana wa miaka 25 urathinjirwo na kuronekana ni cancer stage 1 no de na udutwo yothe na rero ru ndangithie through chemo ni njui bichovu ni gutuhe uhoro wa chemo nyingi rire uri ingira thiini wa chemo ndangithie through chemo tondu rero ni kumunina hana hote ndagitari kiuria kia mwa Mike njuge bishop nema it's good ando ni magiriro ni gukorwo makimenya ni rugendo rurito ani thabari ndito so brain tumor kana uimba uria wi hakiri-ini tugire andu mathie mekwo screening na screening Mike ti one thing. Screening is a combination of everything. Tariu screening mundu no athie gwetha ndari oni mutwe ndirariganirwo maundu maya ni marathie na mbere na so screening iri ngianjia ni weno ya brain tumor. So uimba wa hakiri ni kindu gikoragwo kiendete muno. One, gitiendete gutindikwo na gitiendete kugiwa na gitiendete pressure. Na what happens na hakiri ni ati ungigia na uimbo nyamu twitaga intracranial pressure ni ongererekaga. Iyo ni pressure ya thiini wa tombo. Na anja kuongerereka no anje kuigwa mundu ni arariganirwo. Mundu ni anja kuhugoya ikoria tatu itari ho. Ni ario ni mutwe, ni araremwo ni guthie, ni araremwo ni kwaria, ni anja na mwamwe raikara muno igwa ni anja gutahika, ni anja kung'ang'athara conversions na kwirigwo na no into the coma na no akue. So na nikio igwa tukira andu itu tiwega gutinda haho githondeka tondu kaingi brain tumor thina uria wanjagia muno ni kurio ni mutwe kamutwe gatarathira kamutwe nagi nkaiwa ni goka na tumor ri he utiganu wa kugia na uimbo wa hakiri na kugia na kubleed hakiri niguo ukaga progressete haraka no tumor yuka kahora na kiria gitumaga itengeria andu towards the end ni ati mwiri ni adjustaga kahora uria ingitwo gukio ka adjust yo kahora ginya haria rikinya the tipping point. So wona mundu kana ndari cia mutwe kindu kiria baga gwikwo ni kwamba gwikwo nyamu cietagwo neurological examination. Ni arathie ni araria ni arahota kuhinga maitho akahota gu coordinate na maundu ta macio woe history njega. Screening yayo ri ni ti kindu kigitiga MRI wona yahurwo ni gukonia uimbo cio wiha na uimbo ukinyite ha. Fortunate uimbo uria most common meningioma iria umaga kuma lining cia hakiri ndukoragwo wi cancer na maumbo maingi na ucio niguo most common no ni kuri iria ikoragwo ci cancer na cia ginya cancer yaje kuingira ni ra spread ire treatment ni igire. One, no akirwo ni aguthinjwo na thinjwo ri ni ndagitari neurosurgeon ni marutaga wira ucio no ni akoragwo very careful na edge iria ra take tondu the more tissue ya brain ya hakiri uraruta the more mundu ucio aroja na ingikora ringi ni tissue ni nene ri ni ukuigua ndagitari ga reke tutige kuruta wenge kana ringi tutige kuruta na no agikwo chemotherapy. The problem iria yukaga ni ati hari part iria haria tumor kana uimbo ucio wikarite ni huo function iria rutaga ugute. So no yuketa guku brainstem wone mundu ucio ni aremwo ni guthie no wone ringi guku cerebral the cortex wone mundu ucio ni aremwo ni kwaria memory mwena wa temporal na maundu ta macio na so to them is
nĩ kũrũmĩrĩrwo rĩngĩ nĩ kũigua neurosurgeons ũcio rĩngĩ nĩ rĩhũragwo MRI every so often na ũgetwanjie mĩeri 3 tuone ha mĩeri 6 and going on and forth itanarikia hau he mũtũrereri waririe ũhoro wa mũthuri ũradiagonizeirwo na cancer ira kana yo recently na ndararia ate araikara tu arorete handu hamwe na mutumia wake utwandĩkĩire Njenga ũraria na bishop na ũngĩgakinya bishop rĩ ndiũĩ no nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩra iwango nyingĩ mũno towards your faith yes na nĩ ũrona nĩ athitũkĩte mũndũ ũtarĩ na one no mũigo kaũndũ kau na he shock yũkaga na cancer kana diagnosis ya mũrimũ ũtarahonwo rũciũ na kaingĩ andũ aingĩ matendaga kũgĩa kĩndũ ta depression of chronic disease nĩaga njĩra we arona mũico na most kĩrĩa advice mũtumia ũcio ona athiĩ kuona ndagĩtarĩ wa cancer na nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo nĩ counselor nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo join na survivors ta bishop onio cancer tigĩkuo and especially cancer andũ aitũ magĩrĩirwo na nĩno nĩwe roraga andũ aingĩ tondũ ndathiĩ nderwo ndĩna cancer githĩ ndiakua aca cancer tigĩkuo 1 ĩngĩnyitwo tene 2 ĩngĩturitwo wega 3 ũngĩkĩa na proper mindset I always tell andũ nĩ harĩ ũtiganu he mũndũ ũngĩrwo ena HIV na akue within 6 months na he mũndũ ũngĩrwo ena HIV mutungane nake 40-30 years down the road no aranyua dawa ndai na maundu maingĩ is how you perceive no ria news cia breakwo so nĩ onwo nĩ cancer tondu of course through that shock aragĩire rĩ depression na agĩa mũrimũ wa meciria chance yake mũrimũ nĩ ũthũkaga ndũhotaga kũrũa na mũrimũ ũcio mũndũ rauga my son died at 24 years old due to a condition known as Marfan syndrome is this a kind of a cancer or what is it? My name is Kamau anatwara kuma Nairobi. Kamau, Marfan syndrome ti cancer. Marfan syndrome nĩ harĩa mũndũ aciaragwo an extra X chromosome na aya andũ nĩ arĩa makoragwo rĩngĩ na marĩa araihu moko maraihu na rĩngĩ wata gũkora rĩngĩ na thĩna wa ngoro kaingĩ nĩguo moragaga na rĩngĩ testes rĩngĩ no ũkore inyihĩte na so ĩyo ti cancer, that's just a genetical nĩ mũrimũ genetics na rĩngĩ arĩ na thĩna wa ngoro na ndwanyitĩkanire tene nĩngwenda tũcoke hanini harĩa ha bishovu ha rĩrendirwo nĩ mara make marĩa manene mena ũimbo ngũrania rĩrĩa ũimbo ũrĩkorwo na small intestine na large intestine hana hote kĩũria kĩana tũgĩcoka hau tũcoke haha coka thibitarĩ mweri wa 2 after kũrutwo ũimbo so nĩ hinya mũno ũkorwo na ũimbo ndikuga ndũngĩgĩa no nĩ hinya mũno ũkorwo na ũimbo wa mara nĩmo twĩtaga small intestine nĩ hinya mũno ũkorwo na ũimbo wa mara kaingĩ ũimbo ũrĩa cancer ĩrĩa yonekanaga nĩ colon mutura na mutura nĩ mũraihu tondũ mutura wa mũndũ ũkoragwo ĩkĩndũ 1.5 meters kwanjio harĩa ũrĩ sikam harĩa ũrĩ cemanairia harĩa na mara so wabatĩtie ũguo so nĩ hinya mũno intestinal cancer nĩ hinya gũciona na most ũcionaga colon cancer na colon cancer nĩ tondũ ũngĩrora colon itũ mutura witũ rĩ ũkoragwo ũihũrĩte tũnyamũ twĩtaga polyps na polyps ici rĩ nĩ ikoragwo igĩkũra narua gũteithĩrĩria that mutura tondũ wĩna trauma nyingĩ ũrakĩrĩrwo nĩ indo ici irakĩra hau na so rĩmwe nĩ ithiaga ikanjia gũkorwo overreact ikĩgĩa uncontrolled division ikanjia gũkorwo arĩcio nĩcio cancer so cancer iria almost 100% ũgũciona nĩ colon-inĩ nĩ mũtura-inĩ mũnene nĩkĩo colonoscopy ĩteithagĩrĩria gũscreen mutura ũcio wothe ndenda kũnyitithania ciũria harĩ haha coka mweri wa kerĩ rĩ most likely ti cancer yokire mũndũ wothe wanathĩnjwo nĩ akoragwo e risk ya kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo bowel obstruction na bowel obstruction nĩ atĩ nĩ atemirwo nĩ ahonire na hagĩa nĩ hagĩa adhesions kana scar tissue rĩmwe nĩ thiaga ĩkanyita mũtura ũcio ĩkĩhona ĩkanyita rĩu irio igĩkĩra rĩ mũtura ũcio ũgatwist na ũkahinga na nĩkĩo kĩoro gĩa andũ hagĩthiĩ ũguo kĩracoka agaka atĩa ĩngĩkorwo nĩ partial kaingĩ kĩrĩa gĩkagwo nĩ ekĩragwo mũberethi
na iko bow rest ero dakari kari uguo toro ri uria guguthie no ko complete like in this case no nginya mucoke ho mumahiture muberethi ucio wanjie guthie he maundu tutikaga for granted hena muthuri murata wakwa etagwo Macharia tuikarite nake over the weekend akijira uria agire na accident na kiria ekire ni ati mucivi wa safety belt ukimuhihinya mara yes to a point that mara macio no nginya angiarengirwo certain inches ndagitari macoke meke ati no to no asai fulani turanyua handu ni athakirie muno akijira ni aikoro he kindu itatika for granted ni kindu gititwo guthuria very true ati tondu hatire undu wekigata ndagitari kuroka rucini kumuria ni wikire ati yeah like us to me na ni gutwira na ndagitari makuragia atia cire ndera kunyithania na o kinyithanagia horo wa pass gas rigi ni uikara uguo mugatheka muigua mundu ni githuria no importance yo horo ucio thiini wa mwiri ni nene muno okoria how long does cancer take to spread to other parts of the body from stage to stage na ndenda kunyithania na giki kia my mother was told akona colon cancer a few days ago the first stage is it curable and how costly is it kiuria kiega muno anyambe njuge njenga yes ungiadmitwo thibitari ungithinjwo ndungitumwo mucii utathuritie guthuria to wambaga nda wathinjwo ni thituka ni gia na shock na shock ni ta kurugama irugamaga nikio mundu athinjwo ndariaga no ona yanjia kuhiuho synapses cianjia gucoka wega ri nda ni yanjagia kwanjia kururuma na kionaga wathinjwo ndigitari ago kana stethoscope guthikiriria kana hihi ni araigua bow sounds then kiria coka gwika ri cianjia sounds icio cianjia ri guthuria ni ungithuria hakuhi na nindi kwarageria that's very normal, it's a very good physiological function number 3 guthie riu kioro na those things ado itumatiga gutake like it's not ono ngikorwo mundu ndarathie kioro ni undu umwe mkorwo wi munene muno tondu itself might be an indication hena uibo wi muturaini urahingiriria hari colon cancer ni aturi atiriri mamu wao ni anadiagnosed na colon cancer stage 1 cancer ni stages na ni tugire na the best case scenario ni unyitwo wi in situ ikianjia stage 1 kana stage 2 tondu icio ni cikoragwo ikihona narua muno na chance yake ya survive ni gukorwo inene tondu riu stage 1 no guthie kurutwo portion iyo ya muturo ucio na inyitithanio na ni arigikagwo interval colonoscopy gukirorwo kana hakiri na thina ungi na twambe njoke thutha hanini njuge mundu bari yao either ni guka wao soso wao mamu wao baba wao first class cousin brother kana sister wanagia colon cancer mundu ucio agikinyia miaka 40 aprani gwikwo colonoscopy tondu familial ni hari party emwe ya colon cancer iria itenda kurani family-ini ti othe magiaga na tikuga ni mekugia no ni agirirwo ni gukorwo agikwo colonoscopy is the diagnosis the diagnostic test iria koragwo agirirwo ni gukorwo agikwo cancer ri itiri ati kwirwo ati ni go spread kahinda kaigana atia remember ni kuri andu manina miaka igana thi ino na matigie cancer na ni kuri andu magia cancer meciana so every cancer ni ri characteristics cio uri spreadaga na even ira kiria ona even kiria gituma ge mention how kiria kiratuma one andu aingi magikua ni cancer ni riri cancer ici ni ciuhigite such that ungioya mahatha meri na identical twins makorwo na cancer muthemba umwe ni tuge breast cancer urore tumor ni ta mithemba etatu o imwe koragwo na mithemba ingi thiini na nikio wonaga ringi wathondekwo kerwo tumor yaku ni ra reduced by 50% ugakirigwo kakimweno etanani na 50% iyo ingi ni tondu withi tweciria breast cancer kirio dawa wike no sa ni ikoragwo hari tuimbo tuingi thiini na gutiri ona ungigia rwaru ngiri imwe kana maigana atia family imwe magie cancer muthemba umwe cancer icio ni different so co spread gwa cancer ni hinya could predict how fast it will but on average ni kuri imwe spreadaga narua kindu ta testicular cancer
iyo ni spreadaga narua ũngĩthiĩ ũkore kĩndũ ta tũkuga breast cancer nĩ go spread no ti ati spread ta rũcio. The other thing kĩndũ ta prostate cancer no ikare. Prostate cancer nĩ gũkũhe mĩaka igana ũna. Nĩ tũĩ cervical cancer ĩrĩa ĩrehagwo nĩ HPV nĩ ninaga mĩaka 20 ĩngĩgatuĩka cancer. So again screening na screening ya maũndũ maya. Gĩkĩ nĩ gũcokia in just a few rauga my mother has esophageal cancer and hajapata treatment na eco stage 3. Yes. It's very sad ati hajapata treatment. Eco stage 3 aliambiwa atafanyiwa chemo na radio. How long can it take to heal? Na nikurikana uria gokurite mwana wa 25 years, 25 years uria wina brain tumor ni 2 years 5 months. Hey. Okay. 2 years 5 months. So pole sana. Stage 3 cancer oyo akoria uwa na signs gani? Ciongia koria Mike tajuriria kana nyondo cia atumia kana nisirutagwo maguta. I don't know what that means. No oyo arauga hi Mike, thanks for letting the great Victor encourage so many of us. I have been through it and I know and understand what he's talking about. I thank Inoro TV for whatever you do because it helps so many souls. God bless you, Rose Kumanyire. Santi sana, Rose. Nikio tui haha ni undu wanyu. Bishofu tumaharia ueldoru no ginagia orogame. No ginagia salirio mundu wa a therapist, physiotherapist. Haha naho ni toru ndenda tuke twaririe na ndirenda gutinia ndenda tuke twaririe haha meciria iriri mundu no nginagia aricenjia meciria ati ni ngutura giki tigikuo ni ngutura uri fight atia gitumi kia ndagitari akwire riu ke ngurute guthie haha no uriurio kana ndagitari no aroka akuria Bishop ni uthuririe tondu wa haria wikirwo ati kugo hedaike emwe to ndienda gutindi gutua miario ndenda njoe kimenyithia kia wonjoria kia narua socket kaida tari kunene.